koguo no nginya kamu affectia wa mbere na ungiona gitowero menyaga gitunguru ni kiruru kia affect gitowero tondu gakoko keyumitie ta wa kahare na ni ngai andeithia ndeyumia muno na ngai ni agicoka ateithia ciana icio ni mwanake ucio ni Joy ucio no ngari he is a billionaire ucio ni billionaire na ngeithi nyingi kuma kuria karura ka murimo Githima village kwa Willy, the daughter-in-law has been ill in Saudi Arabia, arrived on Thursday from Saudi Arabia through the help of Mheshimiwa Mase Nongari. God bless. Where ruta wera ucio unaona wera ucio rutaga with a cheerful heart tokamake I assure you the Gidori primary ni ndona ngeithi ni irakinyire na headmaster na staff wothe andu ega muno mere waithira ga chongo na karia turacokire turatwara mbeca ire muntu nengerire haha mwana ne twatwarire Gidori inde tiguo tufisa to mukami na kamukami we ukire mwega we matha wa biu we horera ro ugo gaida riganirwo niwe na ndenda tu ogukuririkania wena kuria free medical camp kuria mwena wa all right Lions Club Kiambu na egokorwo kitongorio ni dio hiyo and team tago dio mutumia ria warete mutheathi kana mutumia ria watraire muthuri ndaturie ndai na miwani ni aguthia thondekwo. All right, thank you so much inyo muhotha murathikiriria na ndenda tuthece ongicindano umuthi niguo kwa kihana na ndenda gukuririkania kiondo kia mbeca ki haha ciringi ngiri ingi nenge ciringi ngiri 350 na riu ni ciambiriria ndenda unyambirie guthathaura niguo jamu ithire no ndenda we ndugatigwo na thutha ikiraigana riaku thiini wa 115888 115888 account name adika demo K amount ikiraigana rimwe 115888 that is our paybill number haria ha account name adike K amount ikiraigana rimwe no oi all right how ni hega Jomodia ne dona message yaku na wichonjo Mr. Jomodia Manyare gai uria urathimanaga guoko gwake gutura iguru yaku we ni we wana thitwo ni ugoka na ni manu wokire mundu gwitwo Mheshimiwa Kuria ni adirikania uguo niguo ndoiga gatene ndoka oro uguo Manyare ora wathitwo ni agoka na ni giukire ini ndenda tu o gukuririkania maundu meri matatu kuria gwa Kamuthi Housing Cooperative Society Limited namba cio cia thimu ni undu wa brought ya 58,000 50 by 100 kola rumuruti 0746 25 25 76 0746 25 26 na twacokeria thiini wa mutambo wa Kameme TV. All right ne tuthiete oro wega na ngai witu no aratwika maundu mega kindly rudia namba ya huo kijana we chip in Joshua Mwangi na beo ya namba ya mwanake ucio mutorire wake oseje ni 0748 091 035 0748 091 035 Joshua Mwangi asante sana Lydia wa Mathai gawito amurathime muno muri na muhesh asante sana na ngoiga amen aya ndera guthie mwena uria ungi twarie na mwari wa maitu my sister mwega ni kwega horo waku timoro horera ro hau na begoro ndaheana ndumiriri muthoni wichonjo gitogoro ni kiamba kia subside hanini ndera gukuririkania we uhoro wigie kingotore giaku paybill number ni 115888 account name adika demo K amount ikiraigana rimwe 115888 all right na riu ndiroka guciheana oro riu na andu a bonus no maraciamukira James Mwanu onake ni amukire 50,000 Kenya shillings murugwitwo Albert Mwaura asante sana aya ni aria mamukire kiruge gwitwo bonus cia 50,000
All right. Baby number ni 115888. Tuthie mwena uria wajira witagwo my sister. Mere Wanjiru wa Mburu. Mere Wanjiru wa Mburu. Wanjiru wa Mburu. Tukita kwa gucaria ciana citũ ciorire. Mere Wanjiru wa Mburu kuma ku Mũrũngarũ. Woka gwetha ciana cianyu. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mwaciarĩtwo mũraigana? Twaciarĩtwo tũrĩ atano. Rĩu twaciarĩtwo na John Kinyanjui na Joel Mburu. Akete kahora. John Kinyanjui na Joel Mburu. Mere Wanjiru. Joel Mburu. Na ũcio ũngĩ? Mere Wanjiru. Virginia wa Irimũ. Na Susan Wandego. Rĩu rĩ mwaciarĩirwo mwena ũrĩkũ? Kinamba Kware-inĩ. Kinamba. Na Naivasha. Kware. Kware-inĩ. Mwena wa Naivasha. Mũciari etagwo atĩa? Marisera Njeri. Njeri wa Kinyanjui. Rĩu rĩ babanyu hau nĩ haranyitana baba tũtige naho. Rĩu rĩ ciana ici rĩ arĩa ũtoĩ kũrĩa marĩ nĩ aya othe wanyandĩkĩra? Doria nĩ Virginia wa Irimũ na Susan Wandego. Mũndũ gwĩtwo Kinyanjui nĩ ũĩ? Kinyanjui nĩ njũĩ. Mburu nĩ ũĩ? Wanjiru nĩ ũĩ? Aya nĩo rĩu ũtoĩ? Aya mwĩrĩgaine nao rĩ? Ũcio ũmwe aciarĩtwo 1992. Ũyũ January, Virginia wa Irimũ. All right. Rĩu Mheshimiwa Moses Kuria nĩ ahũra rĩngĩ ndĩmĩoe. Alo Mhesh. Twiga kimara mbere makwa na igara ĩmwe rĩa Kagombe. Ũũ nĩ matatũ. Wala wakamuthito ukete kumoga ndao tumela ikirigana na 50. Ndao tumela thimũ yaku ukirigana na 50. Mũthĩ. Thaici thimũ yaku. Apeleke wĩra. Nĩ ndona ciima NCBA Bank ciringi 150. Nĩgetha kuma hau ambĩrĩria wamorĩka watũra yakinya tuoke tũrute icio ingĩ. Rĩu ndĩna gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria wĩra. Rĩu ena gĩtũmi gĩa kwanjia wĩra thaa ici. Ona rĩu we ũrari no ũguo ũraria ngwĩkĩrĩte live. Raia nĩ ĩraigua. Koguo rĩu ndĩna gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria wĩra. Itũire magana matatũ twamũrĩra twĩna Kagombe icio nĩ 50%. Tũke inspect rĩrĩa reka. Rĩu tũrĩa tũmũnengere icio ingĩ. Niĩ rĩu ũhoro ũcio rĩ ũyũ ndangĩrĩa ũyũ rĩu naniĩ ndĩrakorwo ndĩ bumper na nĩ mũndũ self driven ndiandĩkĩre nacio Ngai akũrathime mũno tũkũhoyagĩra Ngai mũno tondũ we wĩ njamba ya rũrĩrĩ. Thank you so much. Ucio nĩ Mheshimiwa Moses Kuria thaici cia thimũ-inĩ ici chano cia thimũ-inĩ kwanja nderwo na ndiĩ ndĩretwo my dear thaici nĩ ndetwo atĩ dear John Gĩceha ũguo nĩ ndamũkĩra 150 noti ciakwa kwa mũndũ wĩna thirĩ wakwa ndĩna thirĩ wake nĩ ndakandĩki ici nĩ cia mwanake ũcio na nĩkĩo ndamwĩrehere njĩrĩrie by faith rĩu mwanake ũcio ena mbia rĩu nĩ ekwambĩrĩria. All right. Rĩu rĩ tũcoke mwena ũrĩa rĩu rĩ rĩu aya rĩ mwĩrĩgaine nao rĩ tondũ nĩ ndora hanini mbeca nĩ itũmaga mũndũ ũrĩa nĩguo rĩu ucio ũmwe nĩko ndareraga ge kanini tondũ nĩ kambĩte gũgĩtigwo mũciĩ ũguo nĩ mami witũ. Rĩu
twerigaine nako kena tugitiga nako gari na mwaka na nuthu karete miaka 2 nako kaga kanini ri kae na meri 6 na nĩ moirwo marĩ tigĩtwo nyũmba tondũ ciana icio ciarĩ 8 nĩ harĩ na cia mama ciarĩ na njĩra nguhĩ cikĩoywo nyũmba nĩ maobitha rĩu ũrĩa wamoire rĩ akĩmoya akĩmatwara children home ya Maĩ Mahiũ no brother yakwa rĩkia kirazi 8 nĩ okire agĩũka nĩgetha akĩmakĩona na mũtumia ũcio woire ciana citũ akĩmũria ciana citũ atwarire ku akĩmwĩra we arĩ Mũsamaria no ciana ici ciĩgwĩtwo Virginia wa Irimũ na Susan wa Ndego na nĩ wokĩte gũkũ rĩngĩ rĩu njũkĩte na rĩngĩ na tindabanĩkĩrwo wega no iga nĩ wokĩte gũkũ thĩ na ũgĩikara hau na nĩ ndoigĩte ũke Oro wegis Virginia wa Irimũ and Susan wa Ndego wokĩte gũkũ rĩ ikiririkana wega nĩ mwaka ũyũ no asa nĩ mwaka ũcio ũngĩ no ũririkane nĩ mwaka ũrĩkũ ndanga mwaka ũcio ũngĩ ũcio ũrathirire wokĩte mwaka ũcio ũngĩ Virginia wa Irimũ and Susan wa Ndego nĩ ũrore kamera ĩrĩa wari na mũndũ gwĩtwo Virginia wa Irimũ na Susan wa Ndego mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo oĩ kũrĩa mwana ũcio ciana icio irĩ atwarĩrie thaa ici na angĩkorwo nĩ maratũigua manjarĩrie ndenda rĩu warĩrie na Virginia wa Irimũ na Susan wa Ndego haria njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Mbũrũ ndĩrarĩria Susan wa Ndego nĩ sister yakwa na ndimenyaga kũrĩa mwathire na nĩ thĩnĩkĩte mũno tondũ nĩ ndigaga kũrĩa mwathire tondũ ndirĩ ndamenya kuma rĩrĩa twakorirwo twatigana na inyuĩ na no nyende tu kuonana na inyuĩ mũke gũkũ gwa Kameme na nĩgetha tuonithanio na inyuĩ na Virginia Susan wa Ndego angĩkorwo nĩũranjigua wĩ harĩa ũrĩ no nyende kũmenya harĩa mũrĩ na ingĩmenya no ngene na no njokerie Ngai ngatho tũrĩte thĩnĩkĩte na ngarigwo rĩngĩka nĩgetha tuonane na inyuĩ nĩgetha ona njĩtane sister ta andũ arĩa ngũra metanaga no tuonane na inyuĩ nĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ tũtũire tũhoyaga na ngwatanĩro-inĩ itũ ĩrĩa tũthiaga ya KAG nĩ ndutaga ibataro rĩu mũno nginya ngona tondũ ndiramanogia tondũ wa gũtũra hoyaga njũĩ Ngai nĩ agakinyanĩria mũthenya ũmwe alright ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Njirũ na aretha Virginia wa Irimũ na Susan wa Ndego kwa Virginia wa Irimũ he mũndũ wĩna riboti o yothe ya Virginia wa Irimũ na Susan wa Ndego njarĩria itafadhali rĩu my sister aya nĩagũciarwo rĩ Virginia no 92 January na twarĩ tũnini alright nĩ andũ agima rĩu nĩ atumia agima Virginia wa Irimũ Susan wa Ndego wherever you are please rĩu nĩ inyuĩ ndĩrarĩria haya ndenda ũcoke mwena ũrĩa ũngĩ mwana witũ na Ngai nĩ agũkũrathima ndĩtiguo no tũgũthiĩ na mbere kĩrathimo-inĩ Ngai amen rĩu tũthiĩte oro wega na mũndũ gwĩtwo mwanake ũcio nĩ aruruma tondũ rĩu rĩ nona chalo ta rĩu ndeke ndĩmwĩre nona mbeca ta icio njenga ithi titingĩtũteithia titingĩoima mũhuko-inĩ wa ahaici wacio citũteithie no ũcio nĩwe Ngai agũbangĩte no noguo ũrũgamire ũrokire ũtukũ waka wa seti kamera ĩyo hena kĩrathimo igũrũ rĩaku mũndũ gwĩtwo Chalo rĩu rĩ
ndinamenya ũrĩa gwathiĩ no nĩtũgũkĩmenya nĩ atĩa. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbia right now, na rĩu ndĩrenda kũmahũrĩra thimũ oro rĩu thaa ici andũ maikare mena mbia, nyambĩrĩrie kũmahũrĩra thimũ oro rĩu. Rũgwĩtwo nake kĩnyambe heane kĩrĩa ndũrĩta ĩmwe tumuharerie. Alright, guku niguo kameme kayo ka muingi tabarira ya njanjo tuthiite oro wega, na nguririkani ati kamuiria ndikanitie naya kumatheca ndenda gukumunda ciringi ngiri ingi nengi 350,000 Kenya shillings, no 50 ya iguru turanengera mundu umwe uria ugutunominatira. Paybill number ni 115888 115888. Paybill number jokere 115888. Ukoragwo nawe wina mbia kwagia na kaundu gako nayo gathitura iyo nayo kwambiria kurihwo biro nayo koiga onawe wa mbere. Nguririkani ati mbeca na irigitio wina mbeca ta 350,000 Kenya shillings ici ni igutuma we ururumie kawira. Haya 115888 account name andika Ndemwa K amount igana rimwe. Alright, tuthie mwena uria ungi. How are you ni? Fine. Mko poa? Poa. Nyinyi mnaitwa nani? Wewe witagwo? Jeni Muthoni. Muthoni. Na wewe witagwo? Naomi Wambui. Naomi Wambui. Naomi Wambui. Na nĩ mwoka. Karibuni sana. Rĩu thĩna nĩ ũrĩkũ? Mumĩte kũ? Tuikaraga Githurai. No mami aimĩte Kabati. Githurai. Gĩa 45. Githurai gĩa 45 gũikaraga andũ omu. Andũ matagũagũaga. Inyuĩ nĩ mũgũagũaga. Yes, andũ roho njũru. Na koguo ũngĩkona mũndũ agerera Githurai 45. Ũcio ugacoka ukamũigua kũndũ kũngĩ Ngai amũrathimĩte. Na nĩ twagereire Githurai. Githĩ tiguo? Omeke yomagĩrĩria. Rĩu rĩ na Githurai no kũrĩ na mũndũ ũrendetie kana kahiti akenderia mũndũ atĩ nĩ German Shepherd. Andũ a Githurai kwĩyũmia tiguo nĩ kũgeria maica tiguo. No ĩragĩtuĩka nĩ hiti ĩragĩcokio kũrĩa gwakĩrĩa no njega. Rĩu ngwĩraga kuga atĩrĩrĩ mwĩ gũkũ mũretha ũ? My mom. Mommy. Your mom. Etagwo Regina Mukami. Regina Mukami. Mukami. Inyi mũreretwo nũ? Tureretwo nĩ cũcũ. Wa mwena wa mamu wanyu kana baba wanyu? Wa mwena wa mamu witũ no tiwe mũciarĩte. Mamu akuire tene na tũtimũĩ. Rĩu rĩ mamu wanyu athire mũrĩ anini? Tũrĩ anini. Nĩ harĩ mwana athire nake? Mũciragia athire kũ? Tũtimenyaga kũrĩa athire, tũtingĩmũmenya. Mũrĩa mũkũrũ nũ haha? Nĩ niĩ. Nĩwe? Nĩwe wĩtagwo Muthoni. Muthoni rĩrĩa gũkũhe kanya. Mamu wanyu etagwo Regina Mukami. Koguo na mũtirĩ mwamuona? Nĩethetwo rĩmwe nĩ guka muoyo na agĩũka. Nĩ mwamuonire? Twarĩ anini ndarĩ na mĩaka 8 no yarĩ na mwaka ũmwe. Ko nĩ athire na mbere na gũka ngarĩ tũngĩamũhũnirie maitho. Rĩu okĩte kũ? Okĩte mũciĩ kwao. Kũrĩa gĩcagi? Kabati. Kabati. Nĩ mwathamire kana okuo mũrĩ? Tũtirĩ kũu tũraikara Githurai. Nginya guka wanyu? Guka nĩ akuire na my brother yake nĩ akuire 2015. Rĩu koguo gũgĩtigwo ũ? Auntie peke yake. Ndĩrenda rĩu mwarĩrie mamu wanyu ũrorete kamera ĩrĩa mwĩre mami mũndũ ũgwĩtwo Regina Mukami nĩwe tũretha. Aria nake. Mami Regina Mukami niĩ mwana waku Jeni Muthoni. Nĩ watũtigire na ũgĩthiĩ no twende ũtũcokerere tondũ nĩ tũkwendete. Mwĩre nĩ mwanenehire rĩu? Na nĩ twanenehire, nĩ twarerirwo tũkĩneneha na ngĩgĩa twana twĩrĩ. Koguo mami ngũra na kĩrĩro kĩnene mũno nĩ ũndũ waku. Nĩ ndĩriragĩria kuona mami witũ tondũ mĩaka yothe ndĩnayo ndirĩ ndona mami witũ.
Ungera mamu wanyu atia? Ande mwira nĩ ndĩmwendete na ndikoragwo na ũru nake ona ũru ona ũmwe ndirĩ ona ũkorwo he mũndũ wamũhĩtĩirie yahoya ũrekeri. Na rĩu twana tũu nĩ wamũciarire? Kũrĩa ndahikĩte no nĩ ndaimire. Kũu nĩkuo watuiranire? Haya, mũndũ gwĩtwo Naomi, we nĩ wahikire kana nĩ wagĩire twana? Nĩ watuire mamu wanyu? Acanjiarĩte kwa mũthuri. Hau hatirĩ harakinyĩrĩrwo. We ũngĩra mamu wanyu atĩ no nĩ ndĩmwarĩrie. Mami kwĩra harĩa ũrĩ tuĩka wa gũtũcokerera tondũ ma nĩ ngwendete biũ na nĩ mĩcaũ gwĩta mami tondũ nĩ njiguaga ũru arĩa angĩ magĩtana mami na niĩ ndiendetana mami kuma njiaro. Regina Mukami harĩa othe ũngĩkorwo ũrĩ ciana nĩ watigire Jane Muthoni wa Naomi wa Mboi na rĩu aya nĩ manenehire me haha rĩu makĩrĩrĩraga rĩu cianda-inĩ citũ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra ya njanjo otangĩyumĩrĩra nyina wa ciana ici Regina Mukami no nyende wĩyumĩrie no korwo nĩ wahikire no kũgĩa ciana ingĩ aya matirĩ mũndũ ũngĩ moĩ we nĩwe mamu wao na matirĩ na ũru nawe githĩ tiguo mwanjĩra? Matirĩ na ũru wĩyumĩrie ndũgetigĩre ũndũ ona ũmwe ũka gũkũ kwa njanjo nĩ gũkuonia ciana ciaku kũraire ciana cia mũndũ gwĩtwo Mukami mwĩyumĩrĩrie na niĩ nĩ njũĩ mamu wanyu nĩ ngũmũrehera na tũtikũmũrĩhia ona ndururu githĩ tiguo gũkũ kwa njanjo tũtirĩhagia ona ndururu. Rĩu Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu thabarĩ ĩyo ĩngĩ rĩu mũgoka kũiyĩra ũ mwanyu na twana tũu tũngĩ githĩ tiguo mũgĩe na wendo mũthiĩ mũnyitane ũguo mũnyitanĩte mwendaine na Ngai no akũmũteithia kana nĩ atĩa? Mũthoni reke twana tũtũ tume twana tũtũ twa Mukami. Alright, gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ ndĩrenda tũthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ na tũthiĩte oro wega na rĩu mũndũ gwĩtwo Mso reke ciana cia Mukami ciume. Rĩu ithuĩ ũrĩa tũrenda gwĩka niĩ ndĩrenda kwamba kũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ haha twambe tũigue kana nĩ kĩamũkĩire kĩng'otore Eunice wa Njiko Maina. Eunice twambe tũigue kana na thimũ ĩrahiũha tondũ wĩna mbia ndarigũgĩre gathoma thimũ ĩno yaku ĩhiũhe ĩna ngirigana rĩa 50. Rĩu nakĩo ndegwĩka atĩ nake one mbia ndũkuoya thimũ we Eunice. Eunice wa Njiko Maina ndekuoya thimũ ndekuoya thimũ. Aya tũrethana na mũndũ ũgwĩtwo Eunice wa Njiko Maina rĩu tuone kana kĩmanjĩka gĩake nĩ gĩkũingĩra. Paybill number nĩyo 115888 115888 kende mũhũrĩre. Oh, thank you mũndũ ũgwĩtwo Gĩtowero. Hello Eunice sasa nĩguo nĩ Maninyarĩ ũrakũhũrĩra ta maka na ũkaga kuoya thimũ ya Maninyarĩ rũcinĩ. Ndarigwo atĩrĩrĩ nĩ ũrahũra hanini ũguo akarenga nĩ Maninyarĩ wa Kameme. Yahũra nginya yarengeka ti hanini niĩ ndiburacaga. Ngai pole mũno. Kawĩku Ndĩ Maragwa. Nĩkĩo ũreka Maragwa? Gũkũ nĩ gũikara njikaraga nyendagia nguo cia mũthemba ũrĩkũ cia mũtigairĩ kana njerũ? Tigairĩ. Wendagĩria kũ? Gũkũ Maragwa thoko. Alright, ona niĩ ndĩciendetie mũno twaciĩtaga cia Marehemu George. Rĩu rĩ niĩ rĩu rĩ we nĩ ũgũtũmĩte mbia na uma na ihoya ũrenda gwĩka atĩa na mbia hihi we? Niĩ maingĩhingũra ka boutique ta makandikĩendirie igũo rĩa roiga mũthoni atĩ boutique ya nguo njerũ. Wĩbangĩte kũ?
Ogoko maragwa. Riu ni uragwo guo kona hari ongeiga. Gatuga koima mbia cigana gukombora. Ukombora goko tigoro ni 3,000. Ai, we okiri chonjo. Stoko. Stoko no mia. Oginya uke kuma 2,000 na ko. Haya, ije kuhe 2,000 ria 50 no iteithie. Muno kwanja. Haya. Nona thaisi. Nona thaisi. 150 thimu-ini. Kai oi. Aya, tutigire hau kana tuthie na mbere. Ni tuthie na mbere. Haya, he 150 ingi ciguka. Kiuria giakwa ni atiri na ihenya. Ni hari 50 ya iguru na ndingiingira thimu-ini. Uku nominate mundu uriku? Nominate mami. Hau akiri chonjo. Ni. Riu kindu ni ukuhurira thimu mwena uria ungi, mamu wanyu ukineane namba, mamu wanyu a surprise wo. Kai ni sawa. We nawe wanjie wira na ndukarie mbia icio. Ndingiria Ngai arogocwo. Amen. Ni ndakena muno na kameme ture. Thimu he kiundu waigua yahiuha. Nie ngenete muno. Aya, boke na kenagena ni ndikie wira guku. Thank you. Na wanjie wira we mwana witu. Ningwambia. Haya, ucio nake ni agukiruma. Jeka witu. Alright. Haya. Jeka ngwendeire hau. Riu ri na undirikani umuthi ni ukunyua ki? Na muthoni uri. Alright, ndira kwamba guikia thiini wa Farmhold Ventures aria mena broti ya muigana wa 50 by 100. Ici urenderio kuria mwe haria Gruvani na ici urenderio 480,000 Kenya shillings. Ginya transfer irioro hau tahura na beno 0707 666 Wanali na Farmhold Ventures oegurire mugunda kuria Gruvani kare atia. Na cheza sita dirada uhure star 675 hash star 675 hash usokere namba ciaku cia munyaka 6 uciikire kuringana uria gucitukania haria ha amount wikire gatagati ga ciringi 20 ginya ciringi 1,000 ucokere we wikire pin yaku maundu maku maikare makiri chonjo leti hega. Alright, Kamothe Housing Cooperative Reu nguririkanie namba cio cia thimu riu ni 0746 25 25 76 ni mugunda kuria Rumuruti wa 58 0746 25 25 76 cheza sita urahora star 675 hash star 675 hash free of charge. Woni ukwiro wikire namba ciaku cia munyaka gatagati ka 1 ginya 6 ucithoboca ni uria kwenda ucoke haria ha amount wikire gatagati ga 20 na ciringi 1,000 coke wikire pin yaku urehotanira hau. Alright, reu muhesh aya horera roguo Farmhold namba cia thimu thaa ici na mena open day ya project yao ni mweri 22 October na ni gakorwo ndi kuo ndenda gugutuma kuo na bas ni 0707 666 555 0707 666 555 reu hagire ti kugithie reu karonka udakona all right yes reu ri mukiriega turega ohoro wanyu timoro reu we witagwo basoni irongo imwega ndema ni tukoretwo nawe guku na o ni mutumia waku reu irongo ri maundu maku nini ndirahangania namo wanjirire ati wewe korire kwene na ugicoka ningi ihiga ingi nicio irumanaga kihiga kuruma ikwira wewe ona wa kuguru ndeto ya gutwarithia atia ndetwari na njira njega no gukira ngikiriria kironda kiu no ndaturite hoete Ngai muthenya umwe wa mithenya kandwirira na kauta kuona muciari waku mutumia wa ni irongo mutumia wa irongo kande no horo cio wa ni withikagia ni kaingi ni mutukuga atari maheni turamuhenia rume asa no riu undu tocio ni serious muno arume kaingi mahenagia kuria ari kuria arari na kuria athie mau no maheni tutikona maheni ate maritu no macio tu ndetiwo no ngari riu ri mundu gwitwo irongo ate we wiragwo ate ucio ukurerete tagwo Grace Muthoni Kibia ĩmwe
mwamutindika muno akweli waiguire ati mwana gwathire ati aurire mwana ati atire ati aumite kiria muci kiroko agathi Murang'a cukuru ciake maicemania na mutumia wa family ciao to Wanjiku wa Gathanju Wanjiku wa Gathanju it was very important Wanjiku wa Gathanju tu anu ocio wa muhoti wa macemania ri no amunyitire guoko tikio kuria magicokire amunyita guoko kuria akimuingiririe after kuma hau makiona mwana after kuma hau niguo amwirire coke mucie within thiku ithatu ni kumurehera mwana na riu we mwana niwe ni mwana nini au wenda kumenya ndo wanyu Wanjiku wa Gathanju niwe warutire mwana wiguaga ati mwana ucio arutitwo ku sehemu cia mwena uriku riu after kuririria ri na kumenya andu aria matwarana na mutumia uderete clinic ri mutumia mwe wa gunyire kinjira ati kadi ni wandikitwo Kandara Wanjiku wa Gathanju na Kandara mutumia uria mwene mwana ni uritwa riake asa riu ndenda wiki uguo mwambe mume hanini nyambe ngoro ndahurira Wanjiku wa Gathanju niguo sawa muhorere ro uguo alright oko ne kwa jajo na tuina uhoro wa mwanake ne irongo Evans Irongo na Irongo ni mwanake very aggressive ndanginyithagia thi riu wega tumenyere uri mundu gwitwa Wanjiku wa Gathanju ri mwana we warutite ku ni kwendie ndirie kana kuheana muciari wa mwana uyu eho no Irongo ajira asa ni mami eho ĩmwe ni njui ena witikio a very aggressive young man riu tugugika atia na ndakura kia fiu ona tirio itumaga atika itariri wone rihana uguo mafio ne riri wa Ngai tondu ugitua ona kuruma rengi ukuruma gatheri ino thimu ukahurirwo ni mundu to witagwo Irongo akuhurira thimu ndeto iria nakwa Ngai iki ningi ukirakirite ningi ino thimu igi riu ri na jatereiria andu acio niguo tukibangane nao alright na riu ndenda kwambiria ningi kuheana ing'otore ingi na ndenda we wibange na paybill number niyo 115888 account name andika ndemwa K amount ikeraigana rimwe 115888 na turathie teke narua 115888 account name andika ndemwa K amount igana rimwe riu ni twakorwo ni mamu ungi haha mamu wi mwega uhoro waku alright karibu sana guku kwa jajo ndagitari wanyu uyu ndagitari uyu ni umui ndimonaga TV-ini ni uyu ritwa riake eto Manyari ndagitari Manyari nasi wake ni uyu riu nasi uria riu patron ni uriku ucio ni ukoragwo igite dawa kuria kiganda kuria riu thito na niwe riu mekaga sure na wacinyu uria kwagirire agakwandikira kana ya kunywa na mai kana ya kumeria na nyama dawa ranjirire meragia na nyama uyu nungari riu reke twehere mwena ucio ungi riu riu we witagwo Teresia Jambi Jambi ni muthenya munene ni mutumia witagwo Wanjiku wa Gathanju ndimui ni urauga rito tariu haya kwanyu niku Kandara kwanyu ni Kandara yo waciana cigana mama ndi ciana ithathatu wa mbere to Emily Mugure ucio ungi Peter Kife na ucio ungi John Maina ni akuire John Maina utige no ucio ucio ungi ni Joseph Kimani ucio ungi Simon Mwangi ucio ungi James Njoroge riu nguria kiuria ri we ni hari mwana waku wanora miaka iriku 202 kwathire atia mama mutumia tuikara nake hau itura
ndagĩa mwana ũcio tokwa ina ng'aragu mũno rĩ ngĩmwĩra ningĩona mũndũ ingĩhe mwana to no ndĩmũhe karĩ gakaigana karĩ ka mũgwanja ka gatandatũ nĩko gatandatũ kangĩ ka mũico rĩu na wĩna mũthuri hĩndĩ ĩyo ndĩna mũthuri rĩu nake ndakorwo we wĩra rĩu na athiaga gacaria wĩra akaga rĩu tũka tũkararĩra ũgĩcia kana gaka waciara rĩ handũ hagakue rĩ kana ndĩkora na nĩwekire wega ndũithe we nĩwekire wega handũ hagakue rĩ ingĩhe mũndũ rĩu gwathire atĩa nĩguo ndwaria na mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ he mũtumia wĩkwo igoti-inĩ na ndarĩ ciana na no ende mwana akĩnjĩra mũthenya ngatua kũheo mwana rĩ ngamwĩra niĩ ndaheirwo mwana mbe ũrĩa iteciragia ingĩherwo mwana mũciĩ ndaherwo mwana mũciĩ ngĩka atĩ ngĩmũtũmanĩra koguo na ndũrĩ nginya mbia cia gũthiĩ ndirĩ ndiũĩ kana nĩ ngari nĩraigua kaũndũ kau ndirĩ ona mũthenya kwanza ndararĩte ũguo ũtarĩte na ũgĩciara rĩu ndatĩa mũtumia ũcio ndecire atĩ nĩakũhe kanyamũ ingĩrĩa rĩ ndaheire oire mwana ayo gũtiga ũguo aca tũkĩaria nake mwana athire kweca mweri 16 ngo ndamũnengerire na ndamũnengeire rĩu Thĩka thibitarĩ na nĩ mũtumia ũrĩkũ ũyũ etagwo Waithĩra nake atwarire tata wao tata wao etagwo atĩa tata wao njigua etagwo Nyambura na nĩ wa Kĩranga rĩu nĩ ũkoragwo kana kau gagĩgũthumbũra mũno rĩu nĩ wonire kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu ndakaneana rĩ rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ rĩu thutha ũcio nĩ wonire gĩa kũrĩa ndĩrona wĩna afya njega rĩu nĩwamenya matukũ macio marĩ ma tene no ndĩroiga rĩu thaa ici rĩu Ngai nĩakũririkanire nĩandirikanirie nĩguo mũthuri eho mũthuri eho nake ndakoragwo wĩra okay no kana kau nĩ gagũthumbũraga mũno karĩ gakahĩ kana gakairĩte kahĩ mũndũ ũcio nĩ mwacokire kuonana nake rĩngĩ rĩu acokia agĩthama kũu tũikara tondũ nĩ kwahikahĩkĩte rĩ agĩthama agĩthiĩ akĩika kũndũ na gũkũ Gĩthanga ũhoro ũcio ũgĩthira ngarita ndehera ageni acio angĩ maikare harĩa nĩguo twĩke atĩ wa rĩu kũhana ũguo ona teire rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ rĩu mũtumia ũcio ndũrĩ weciria kũmwetha kana gaka nĩ gagũthumbũra nĩ werire mũthuri nĩ waheana kana nĩ ndamwĩrire na agĩkira rĩu ica ikuhĩ mweri 17 rĩ mweri wa kenda rĩ ngĩhũrwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjĩra rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ rĩu tiga kũu guothe ndĩroria atĩrĩrĩ ciana ici ingĩ ciothe nĩ ciũĩ nĩ ciũĩ he mwana waheanire matiko makĩmenya ndũrĩ wamera nĩ ndĩ mamenyire rĩu magego nĩ wakũmunyire ndagũire ndĩ mũrwaru ngĩthiĩ gũthũkũmia ciana ici ndĩ kĩrori-inĩ ngĩgũthwo nĩ ngari ũguo irori ici ciakuaga andũ akĩrĩa cia kũremia ndathiaga camba hĩndĩ ĩyo Ngai akũririkane rĩu wĩkaga atĩa rĩu njikaraga mũciĩ no rĩu nĩ ũkũheaga irio rĩu nĩmagia kũu na gũthiĩ kĩrĩa kahũ na gũthiĩ gũtua kũhanda mboga na ngendangia nĩ ndĩenda gũka kũu gwaku no ũke nĩ karibu ciana ici ingĩ itiũĩ matiũĩ no rĩu nĩ ndĩ nĩũria atĩrĩrĩ matiũĩ no nĩ ũmerĩte gatirĩ mũndũ ũĩ nginya thaa ici ndoiga atĩrĩrĩ he mũndũ ũĩ rĩu nĩ maramaya ndũgakĩmake reke rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ mũtumia ũcio gwĩtwo Waithĩra nĩwe wanengerire alright rĩu niĩ nĩ tũgũbangana tũroneka nĩ tũgetha Waithĩra tũmenye nĩ atĩa tũgũikara tũrũgamĩte tondũ anga nĩ ta kũrĩkia tũrarĩkia mathaa maitũ nĩguo ndĩona magwĩta nyina wao nakũu na Emily rũgama alright no nĩ tabarĩra ya njanjo na twakwie kũrĩkia na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. God bless you so much na niĩ rĩu ndĩrenda tũrĩkie na mahoya but before then ngũririkania atĩ nĩ ndĩroka gũkũnengera ing'otore ciaku cash money ĩra thĩinĩ wa paybill number 115888 account name ndamo wake amount agana rĩmwe 115888
Wow. Ate mutumia ucio twiga all right. Sawa ri. Uri mũrũ wa ithe witũ. No mutumia ũyũ wĩtagwo Nyambura. Kumako. Okay, he mũndũ ũyũ wĩtagwo Nyambura. All right, wehorera oro ũguo. Haya. Kũrĩa kwanyu rĩ? Kũrĩa kwanyu. Rĩu no kuo ikaraga? No kuo njikaraga. Na no wĩyũmĩtie? Haya. Haya. Kuna mwetagwo nyina wawe ũgwĩte? Nyina wa Emily. Rĩu nyina wa Emily rĩ? Kana gaku karĩ ga kahĩĩ? All right. Na no wende gũgakamenya? Mũrũ wa ithe witũ. Nĩ wagatuĩte rĩtwa? Ndamũtuire ngĩcoka ndamũtuĩte rĩtwa Njoroge. Rĩu athiĩ kũrĩa athiĩ ndagĩcokire gĩkĩgarũrwo. Nĩ mamũgarũrire. Mũrũ wa ithe witũ wĩtagwo Ndũng'ũ? Irongo. Evans Irongo. We wĩigua atĩ waheanĩtwo kuma kũ? Mutumia ũrĩa waheirwo mwana rĩ, wamũheire mũkũrũ mwana rĩu ũcio my mother augaga atĩ areheirwo juvenile no ndoĩ mwana arutĩtwo kũ. Okay. No wega ũndũ ũnjĩraga ũhoro wa thutha wa gũtindĩka mũno waiguire ũhoro wa kandara? No nĩ kũgera through andũ aciari arĩa matwaranaga na mũkũrũ kiriniki me harakati-inĩ cia gũikara thĩ rĩ, niho onire kiugo kandara no mũkũrũ nĩ ahithaga kandi ĩyo ya kiriniki. All right. Rĩu twĩna mũtumia wĩ haha na mũtumia ũyũ we mũthikĩrĩria na we mwĩroreri nĩ aheanire mwana na gĩtindĩkwo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa arĩ namo na akĩheana mwana wa kahĩĩ karĩa gacokire gũthiĩ na andũ arĩa anengerire ndacokire gũkamona rĩngĩ. Waheire mutumia wetagwo mutumia ũrĩa waiyĩrire kana oigire etagwo atĩa wanjĩrĩte? Waithĩra. Acokire gũtwarĩra mutumia wetagwo tata wao Nyambura. Nĩguo rĩu karũgano gathire. No rĩu ndeto icio kaingĩ itikoragwo makĩheana ũhoro wa maandũ ta acio tondũ mendaga kaingĩ kũhithania. Mũndũ gwĩtwo Nyambura nĩ he mũndũ wanyu wa kwanyu kũu mwena ũcio gwĩtagwo Nyambura? All right. Haya. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ twĩna mũtumia wĩ haha na we nĩ aheanire mwana na nĩ eriragĩria gũkona mwana. Na twĩna mwanake wĩ haha na thutha wa ũthuthuria ũrĩa twĩkĩte nginya hau tũkinyĩtie mwanake ũyũ ũrũgamĩte haha nĩ endaga kũmenya mamu wao. No tũgĩcoka kũhe na mũndũ wĩna nganja no tũgũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo DNA. Na ithu ndenda ũrore kahũni gaka ũnjĩre kana kwĩna andũ akwanyu mahana ũguo. Ona ndĩna mbica ya kamwana kau harĩa mbagi-inĩ. Mbica ya kamwana karĩkũ? Kau ge thutha wa ũyũ. Getagwo Njoroge. Getagwo Njoroge. Koguo nĩ wacokirie Njoroge. Mũndũ gwĩtwo Irũngũ ũkoretwo ũkiuga ũrenda kũmenya. Ũrenda kũmenya kĩ? Mũciari waku o ũrĩa hana.
nyina Njoroge rĩu rĩ tageithia mwanake ũcio hena mũrora nĩ oro ũguo ũrĩa thakame cikũmũtwara rĩ rĩu nĩ gũtũgwĩka atĩ Wangui wetagwo Wangui wa Wang'an wa Ndirango gũkũ andũ nĩ tũikaraga tũkĩrĩraga ndũkamake, you will get used to it na ũgũka rĩu ũrũgame ũthome mohoro na ithuĩ ndeto ĩno nĩ tũgatwarana nayo mũthenya wa Saturday na mũtumia ũyũ onokorwo ndarĩ na ũhoti, we cannot blame her tondũ oragire mwana atiguo Njenga ndoragire mwana na nĩ wega ingĩra atumia arĩa othe meku out there andũ a kũraga mwana heana kĩrĩa waneana nĩ gĩgagũcokerera hena ka recording kia na ngwĩcia tũgakahutia Saturday nĩ kĩndũ we shall continue on Saturday tũmenya nĩ atĩa, but in the meantime ũguo nĩguo gĩikaire. Nawe ndĩrenda gũkũririkania ithuĩ tũkiuma we wĩbange na mbeca ciaku, paybill number nĩyo haha ĩrĩa ndĩrenda rĩu gũkũririkania ithuĩ rĩu tũkĩehera kĩharo tũkiuma kĩharo 11:58:88 rĩu andũ acio angĩ rĩu thaa ici wĩ kakamwe nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ andũ mũndũ wa ciringi 500 ona ake kakamwe 11:58:88 atumie kuhani uguo ndĩthiĩtie ndĩmũte rĩu ngĩona kama ndĩmũheanĩte rĩu wĩkaga atĩa? Nĩ ndĩciaria wake mũno. Rĩu rĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ ngwenda mũgoka Saturday tondũ nĩ ngwenda Ngai angĩgarũra mĩtũrĩre yanyu mũgoka Saturday ũguo rĩu wananyũrũrio rĩ nĩ ndĩrenda ũgoka Saturday mũtũrĩre waku Ngai no waũgarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ mwanake wĩkĩo tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũmenye nĩ atĩa.